Ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ yũkĩte, thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrekereria riboti ya ciĩko cia airĩtu na atumia arĩa makoretwo magĩtũngio ngero na mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo ya kũhukia ciĩko ici. Mwandĩki Mũkaru Mĩnĩstrĩ-inĩ ya Gender Ann Wangombe augĩte atĩ kuona atĩ ciĩko ici nĩ ikoretwo igĩthiĩ igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ, no nginya kĩhonia gĩkorwo gĩkĩoneka. Kwaria mabũrũri-inĩ nĩ ũmakĩte nĩgetha tũmenye nĩ kĩĩ kĩũru, nĩ kĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, nĩ kũ twĩna gaps, na nigetha macoke matuhe practical recommendations na tuhote kudeal na gender based violence once for all. Akiaria thukuru-inĩ wa airĩtu wa Ngaru kaunti-inĩ ya Kirinyaga, augĩte atĩ ũgwati rĩmwe ũrĩa ũraumana na njũragano kana mbara umanĩte na andũ hakuhĩ na arĩa marakorwo makĩgerwo ngero ici, akĩũria aciari gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrangĩra ciana ciao. Nĩ tũrera aciari mbere mamenyerere ciana ciao na mamathomithie na makorwo makimakuhĩrĩria makĩria, nigetha hĩndĩ ĩrĩa mwana angĩkorwo akĩgĩa na ũgwati kana angĩkuhĩrĩrio nĩ ũgwati nĩ akũhota kwĩra mũciari wake, tondũ maita maingĩ ciana nĩ ciretenagwo, nĩ ikũragwo, nĩ ikũhũrwo, nĩ igwĩkwo maũndũ, all manner of things, na ikaga kwĩra aciari ao. Koguo nĩ ndĩroria aciari, geriai gũkuhĩrĩria ciana cianyu nigetha rĩrĩa ciona ũgwati kana ciakuhĩrĩrio nĩ ũgwati ikahota kuuga. Augĩte atĩ thirikari ndĩgũkorwo ĩkiunĩra ritho arĩa makoretwo makĩnyamaria ciana na airĩtu, oro hamwe na njũragano iria irakorwo igĩtũngio atumia. Kuma rĩrĩa twambĩrĩria kũ-report femicide cases, kwambĩrĩria mweri wa September actually to December nĩ twarĩ na cases ciathiaga gũkinya 100. January alone twakorwo na cases 15 na nĩ tũkoretwo tũkĩigua hapa na pale nĩ kworaganwo. Kwoguo the statistics ti njega ona hanini, ti namba njega. Na rĩrĩa tũraria ũhoro wa namba, matũraria ũhoro wa mĩoyo ĩninĩtwo, twaria ũhoro wa ciana kana atumia life yao yakatĩrwo for no reason at all. Koguo ithuothe reke tunyitanĩre hamwe na nigetha tuone ũrĩa tũngĩnina ũhoro ũyũ wa gender based violence, because it has got to come to an end. And the perpetrators, wherever you are, we are warning you, your days are numbered. This has to come to an end once and for all. Augĩte atĩ manyitanĩire na anyiti itemi angĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nĩguo kũhukia ngero ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Ngaru kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.